asifiwe. Ni mwega ni honoketie rĩtwa nĩ Frederick Kabira wa Mbũgua ngakenera ũhoro ũcio wa kũmenya atĩ ti therũ harĩ ũtũũro he Mwathani na harĩ mawega he Mwathani ngakenera ũhoro ũcio mũno. Ihinda rĩrĩ nĩngũmũkaribisha kana nĩngũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwathani gũkũ nĩkuo tũrathimagĩrwo na nĩkuo tũheagwo wĩgĩrĩro tukagĩa na hinya ũcio wa gũcontinue na maisha kana gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ. Na gwĩciria twĩna mũgeni, kwĩ mũgeni kwĩgo gũtarĩ, karibuni Kambũi district. Mwathani nĩ egũtũrathima mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire na nĩho tũkũrathimĩrwo. Mwathani agocwo. Tũrĩanyite ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩ hĩndĩ ya choirs, tũkwanjĩrĩrio nĩ ayuthi. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka yategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Ayuthi moririo ne mwenda Jesu nao makiuga nito mwendete. Ayuthi moririo ne mwenda Jesu nao makiuga nito mwendete. Buzunguka, ebuzunguka, ebuzunguka, zunguka tena. Ebuzunguka, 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 zunguka tena. Anake moririo ne mwenda Jesu nao makiuga nito mwendete. Anake moririo ne mwenda Jesu nao makiuga nito mwendete. Ebuzunguka, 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 zunguka tena. Ebuzunguka, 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 zunguka tena. Thank you. Ciana mara karwĩmbo. Kĩrũgame tũine karwĩmbo kamwe. Tongoria karwĩmbo kamwe. Tũrũgame. Moya Jesu, moya
muoyo atonyaga thĩinĩ wa tumia tumia makarogera Jesu muoyo muoyo I'm gonna take off bronzes and hide them in my heart, so I forget I'm gonna hide them in. I'm gonna take off bronzes and hide them in my heart. To appreciate youth. Asante sana. Hede ya turogera. Hede ya offerings na tulikuwa bia na 10%. Tubieta wega riu ni hindi ya mathoma tuguthomerwo kuma Thessalonian wa mbere 2:1 nginya 12. Thessalonian wa mbere murango wa 2 1 nginya 12. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrana thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa mbere 2 kwambĩrĩria hau 1 nginya kamũhari ga 12. Namba cia gũtara nĩ 1,343. No tũthome. Nĩ gũkorwo nĩ mũĩ inyuĩ ene ariũ a ithe witũ ũrĩa twakinyire kũrĩ inyuĩ atĩ tũtiokire o tũhũ no rĩrĩ ona mbere twanyarirwo na tũgaconorwo rĩrĩa twarĩ kũrĩ Filipi
ta ũrĩa mũĩ-rĩ, nĩ kũũmĩrĩria tuomĩrĩirie nĩ ũndũ wa Ngai witũ, tũkĩmũhe inyuĩ ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai, o tũgĩkararagio mũno nĩ ũndũ ũhoro ũrĩa tũtaranaga naguo ndumanĩte na ũhoro wa kũhĩtithania kana ũhoro wa waganu kana wa wara, no rĩrĩ nĩ kwaria twaragia o ta ũrĩa Ngai atwĩtĩkĩrĩtie, agagĩtũiguĩra ũhoro ũrĩa mwega tũramatage, na ti andũ tũkenagia, no Ngai, o we ũtũiragia ngoro citũ ũrĩa itarĩ, nĩ gũkorwo gũtirĩ hĩndĩ twanakorwo tũkĩaria ciugo cia kwĩyendereria kũrĩ andũ o ta ũrĩa mũĩ, ona kana tũkarindĩrĩra ũhoro wa gũcumĩkĩra indo. Ngai nĩwe mũira, kamwari ga 6, na ningĩ-rĩ, tũtiacaragia ũhoro wa gũkumio nĩ andũ, inyuĩ kana andũ angĩ, ona tũngĩahotire kũmũritũhĩra tũkĩenda gwĩtwo, tondũ tũrĩ arutwo a Kristo, no rĩrĩ twatũranirie na inyuĩ tũrĩ ahoreri, o ta ũrĩa mũreri amenyagĩrĩra ciana ciake mwene. Ũguo no taguo tondũ wa ũrĩa twamwĩriragĩria twĩ wendo-inĩ-rĩ, twakenire nĩ kũmũgaĩra ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai, na to ũhoro wiki, no makĩria ona mĩoyo itũ nayo, nĩ ũndũ nĩ mwatwĩkĩte andũ ende mũno nĩ ithuĩ. Amu no mũkũririkana ariũ a Ithe witũ ũrĩa twarutaga wĩra wa hinya, o tũkĩnogagio na tũkarutaga wĩra ũtukũ na mũthenya, hĩndĩ ĩrĩa twamũhunjagĩria ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai, nĩgetha tũtikae kũritũhĩra mũndũ ona ũmwe wanyu. Inyuĩ mũrĩ aira, nake Ngai no mũira wa ũira twatũire na inyuĩ arĩa twetĩkĩtie, tũrĩ atheru na tũrĩ athingu na tũtarĩ na ũcuuke. Ningĩ nĩ mũĩ atĩ nĩ twamwĩkaga o mũndũ ta ũrĩa mũthuri ekaga ciana ciake mwene, tũkamũhatagĩrĩria na tũkamũmagĩrĩria, ona tũkamũmbũragĩra ũhoro, nĩgetha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire na andũ a Ngai, o we ũmwĩtaga mũtonye ũthamaki-inĩ wake mwene, ona mũgĩe na riri wake. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Mũthomi nĩ wa nene wa mbũgua.
rwimbo rwa kurugamia muhunjia ici njeru ni 257 na iria ngoro ni 201. Turugame. Utanatuka mokero gwakea riũa rĩaratha mokero cinĩtene rĩrĩa mwĩna hinya wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ nĩũkĩrutwo adorutai wĩra ũtanatuka rutai wĩra thenya riũa rĩarĩte mũtarĩra wega mũtarĩ na gũta wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ nĩũrutĩrwo na kĩyo adorutai wĩra ũtanatuka ona wainĩ nagua riũa rĩainama tigai kwenda kũnoga kana gũikara thĩ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ nĩũkĩrutwo mũno adorutai wĩra no mũgahurũka tungatĩrai Ngai mũthenya wothe wĩra nĩ wa ũthamaki wa Mwathani witũ rutai wĩra wake ũtanatuka. Mwathani witũ agocwo, Mwathani agocwo, rekei tũgeithanie ũguo. Tũrĩa ngũmwĩrĩte rĩtwa nĩ Fred Kabira wa Mbũgua nĩ honokete. Mwathani nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ngakenera ũhoro ũcio tondũ nĩwe ũndeithagia hingo ciothe mũthenya kana ũtukũ ona ngĩruta mawĩra no ũkoragwo ũndongoretie na Mwathani nĩ mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ciugo iria twathomerwo thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 2:11 nĩ ũhoro ũrĩa Mwathani arenda gũtwarĩria nĩgetha atuonie ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra o ta ũrĩa ndungata yake Paulo na Sila na Timotheo ũrĩa marutĩte wĩra matekũnoga ona gwakorwo nĩguo kwahanaga. Kei tũhoe. Thengiũ Mwathani, tuoka mbere yaku
twenyihitie makiria tukenda kuigua kiugo kuma kuri we Mwathani. Niĩ ndĩ ndungata yaku, hũthĩra ũrĩa ũkwenda Mwathani. Reke ũtwĩre ũrĩa wothe ũkwenda, na niĩ Mwathani ũnjũrie na roho waku na ũtherie ciugo iria ngwaria itigaime thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa, no ciuma kũrĩ we Mwathani, tondũ we nĩwe ũtũtongoragia na no ũkũndongoria. Nĩ njũĩ Mwathani nĩ ũgũtwĩra ũrĩa ũkwenda, okorwo nĩ gũkũma ũgũtũkũma, okorwo nĩ gũtwĩra na kamũgambo gaceke, ũrĩa Mwathani ũkwenda gũtwĩra nĩ twĩtĩkĩrĩte, na makĩria niĩ ndungata yaku, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Saul, marũa maya andĩkagĩra Athesalonike, o ta ũrĩa mũĩ ũhoro kana rũgano rwa mũtũmwo Paulo. Nĩ mũĩ mbere ĩyo arĩ mũnyariri wa kanitha wa Mwathani, no rĩu nĩ tũkuona magegania atĩ nĩwe ũrarĩrĩria kiugo kĩa Mwathani, nĩwe ũrahunjia na akarũgama mũira wa Kristo atĩ nĩ mũhonokania. Nĩ tũkuona atĩ marũa maya mandĩkĩirwo Athesalonike nĩ Paulo nĩ ũndũ wa ũrĩa endete kanitha ũcio, na kanitha ũcio wĩrĩkanaga wanjĩrĩirio hĩndĩ ya rũgendo rwake rwa kerĩ. Nĩ mũkũririkana atũmwo nĩ kwarĩ ũhoro ũcio wa gũthiĩ kũheana kiugo kĩa Ngai, na tũkwanjĩrĩria o ũrĩa Jesũ atũmire andũ arĩa 70 arutwo nĩgetha mathiĩ makaheane kiugo matarĩ na kĩ kana kĩ. No ihinda rĩrĩ tiguo kwahanaga, tondũ nĩ gwakinyĩte ihinda rĩa akristiano kũnyarirwo, na ũmwe warĩ mũnyariri nĩ mũtũmwo Paulo. No rĩrĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, akristiano a hĩndĩ ĩyo kana akristiano a first century, that is 51 AD, mathiaga na njĩra ya kahora, magathiĩ menyihĩtie, magathiĩ mena kĩeha, na magathiĩ torĩa tuonaga mũtĩ hĩndĩ ĩrĩa waita mahuti, nĩ tuonaga ihuti rĩrĩa rĩthiaga rĩkagwo harĩa rĩgũkĩenda, kana ũigĩrĩku ũcio ũhoro wa mĩtĩ, kana tukaheo ngerekano ya mũtĩ ũrĩa mahuti magũaga makahurunjũka, na ihuti rĩkĩgwa hĩndĩ ĩyo rĩkiuma mũtĩ igũrũ rĩkoragwo rĩna thayũ. Ti ta ũrĩa kĩhonge kĩngĩ gũkohokera gĩkune guoko kana gĩkune kũgũrũ kana gĩkune mũtwe. Nĩ mahuti ũrĩa tũrerwo atĩ Kristiano kana atũmwo arĩa hĩndĩ ĩyo marĩ kuo megwagĩra o kahora ta ihuti, na makagwa nyeki-inĩ, na matiarĩ na ũhoro wa kuga atĩ ndigũthiĩ gũkũ kana ndigũthiĩ gũkũ. Ihuti nĩ rĩhurutagwo, rĩtwaragwo nĩ rũhuho kũrĩa rĩkwendekana. Handũ haha tũkaririkanio atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo mũgambo wa Mwathani Jesũ Kristo no wathiaga ũkĩanagĩrĩra
through akristiano arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Na akristiano acio nĩ mathiaga no camba, mathiaga no camba tondũ maũndũ marĩa mekagwo akristiano acio marĩ maũndũ moru. Nĩtũĩ wega Jesu Kristo noguo arĩkĩtie gũkua, na akristiano nĩ manyariragwo na matiamakaga kana nĩ mekũnyarirwo kana matikũnyarirwo. O marĩ na hinya ũcio wa gũthiĩ kũheana kiugo kĩa Ngai. Matiataraga ũrĩa megwĩkwo, matiataraga maũndũ marĩa megwĩkwo. Andũ ao magakua makĩonaga, makamathika, angĩ makahũrwo na mahiga, no matingĩtiga kũnoga kana matingĩnoga nĩ kũheana kiugo kĩa Ngai. Makonaga ũyũ nĩ mũrũ wa ithe witũ, nĩoragwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Jesu Kristo, no matianogire nĩ kũheana kiugo kĩa Ngai. Mathire na mbere kũheana kiugo kĩa Ngai. Ona matiaigaga niĩ nĩ ngũtiganĩria ũhoro ũyũ tondũ nĩ nguona nĩ ũhoro mũũru wa kũnyarira. Magathiĩ makĩnditikaga arata ao, aciari ao, ciana ciao, magathiĩ mamathikĩte, no matianagire nĩ kũheana kiugo kĩa Ngai. Na nĩtũkuona nĩguo ihinda rĩrĩ rĩarĩ rĩũru, tondũ Judaism kana dini ya Ayahudi ndiendaga kũigua ũhoro wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndiendaga kũigua ona hanini. We wagweta rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wakoragwo wĩ thũ kũrĩ andũ acio. To Ayahudi marĩ na ũru wa kũigua kiugo gĩa Jesu kana kũigua kiugo kĩa Ngai. Ona Ithĩramu, ona andũ megwĩtwo Romans, to nĩo magĩathanaga hĩndĩ ĩyo. Na tũkaririkanio atĩ Thessalonike yarĩ itũũra rĩarĩ Makedonia, na nĩrĩo rĩarĩ nĩnene gwatũraga mabiacara, nĩ kwarĩ mabiacara manene mahũragwo kuo. Na ũrĩa wekĩkaga nĩ atĩ ũhoro wa Jesu Kristo, ũngĩagwetire rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, either ũkue kana ũikio thĩinĩ wa njera. Tũkona hĩndĩ ĩno Paulo na Sila nĩgetha manjĩrĩrie kanitha wa Thessalonike, moimĩte marĩ kĩoho-inĩ kũrĩa Afilipi, no matianogire nĩ kũheana ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Magereire thĩinĩ wa mĩnyamaro, makanyarirwo, no nĩtũkuona ndungata ya Ngai ũrĩa yekire yaragia kiugo kĩa Ngai with authority. Ndetigagĩra, no nĩamenyaga no akue o hingo ciothe, no ndetigagĩra, na ndetigĩrire ona hanini, akiuga niĩ nĩ ũndũ ndahota gũgĩkua ndigũheana kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo marũa maya arandĩkĩra kanitha ũyũ kana akristiano aya,
nĩ ũndũ wa kũmomĩrĩria, akamomĩrĩria, akamekĩra hinya nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo tũkuona thĩinĩ wa marũa maya ameraga atĩrĩrĩ, mũgĩe na wendo, mũgĩe na wendo. Ũmũthĩ akristiano nĩ mũĩ wega wendo nĩ ũthiĩte ũkahuka thĩinĩ wa arĩa maraiga mwathani agocwo. Wendo ũkaaga kũrĩ akristiano. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũraririkanio ũhoro ũcio ũmũthĩ, tũraririkanio ũhoro wa kwendana, tũkaririkanio atĩrĩrĩ, atĩ we ũtendete ũcio ũngĩ ũrĩa mũkuhanĩrĩirie ndũrathiĩ igũrũ. Nĩ ũndũ wa Paulo kwenda kanitha ũyũ, nĩ ũndũ wa ũmũthĩ ũrĩa ithuĩ ta kristiano Ngai atwendete, nĩkĩo aratũririkania ũhoro wa kwendana. Nĩ tondũ nĩ arona thĩinĩ witũ wendo gũtirĩ. We mũkristiano ũrerwo atĩrĩrĩ, akristiano a hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ mageragĩrĩra maũndũ maritũ, makahũrwo na mahiga, angĩ makambwo, angĩ magacinwo, angĩ makohwo njera, no matietĩkĩrire gũkũrania ũhonokio wao na maũndũ ma thĩ. Na nĩkĩo ũmũthĩ ithuĩ ta Kambũihiũ tũraririkanio ũhoro wa wendo. Twendane, tũkorwo tũkĩendana. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mwathani nĩ aratũririkania twerũhie wĩtĩkio witũ na twerũhie maũndũ marĩa tũreka. Paulo, mũtũmwo Paulo akĩririkania a kristiano a Thessalonike atĩ Ngai ndendete kĩguoya. Ngai ndendete kĩ? Ndendete mũndũ wĩna kĩ? Mũndũ wĩ guoya. Ngai ndekwenda mũndũ wĩna kĩ? Wĩ guoya. Ekwenda tũkorwo tũrĩ andũ twĩhandĩte wega, tũgĩe na ũcamba, na ningĩ Ngai ndendete gĩthayo. Nĩ aratuona hihi no ũkorwo he handũ tũthaĩte, tũgathaya, na nĩ araririkania akristiano othe ũhoro wa gũthaya. Ũmũthĩ mũikarĩre ũrĩa tũraikara, okorwo nĩ ta ciana citũ cirenda citonge na ũtukũ, no itikwenda kũruta wĩra. Ngai ndendete kĩ? Mũndũ mũthayu, mũndũ ũgũtinda toro, mũndũ ũgũtinda etereire no aheirwe irio nĩ nyina, na nyina athire kũrĩmia mũhari, nyina athire gũthũkũma nĩgetha one irio cia kũrĩa, no mwanake na mũirĩtu arĩa mena hinya, arĩa mangĩhota kũruta wĩra. Mwathani aratũririkania ta akristiano, inyuĩ anake na airĩtu, inyuĩ athuri na atumia, mwetereire o kũreherwo o kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ arĩa ngombo cianyu.
Ngai aratwira umuthi gutire ngombo ya mundu uria ungi. Uguo niguo araturirikania. Ni undu ki thiini wa ithoma riria twathomerwo twerwo atiriri, Paulo gutire hindi makinyiriire ihinda ria gweterera mateithio ni kanitha, na mari na right to nio makiri atongoria a kanithari. Ne mangiugire atiriri, ithuĩ tutikuruta wira tondu ni turoyaga muhothi uria ukuhothwo, kana andu aya a Kristiano aya rumiriri a Jesu Kristo nio mari turehagira gia kuria. No Paulo araririkania a Thessalonike ati ni Paulo ni agietereire kiria giothe mahotha makaria. Muririkane Paulo ari tent maker. Ndari hindi ona muthenya ona umwe atindire akomete nigetha areherwo gia kuria ni ashirika a kanitha, kana ni ashirika aria a Kristiano a hindi iyo kuu Thessalonike. Nike turaririkanio atiriri, we wi deacon, we wi muthuri wa kanitha, we wi mutongoria wa gikundi, urerwo Ngai ndekwenda githayo, ekwenda mundu ukwirutira wira na moko make. Agithie gituririkanagia ni ithuĩ turaririkanio tondu hindi iyo ri umuthi ni ithuĩ twikua na ni ithuĩ twi muoyo. Mukristiano ni mundu wa tha, mundu wa kuiguanira tha. You must be kind. Araturirikania tutuike andu a kuiguana ki tha. Utuike mundu wa tha kuri andu othe. Ti kwenda kurega kuiguanira tha utuike mutunyani, utuike munyariri wa andu aria angi. Aratwira no muhaka tukorwo turi andu a tha. Tugacoka tukaririkania atiriri ati no muhaka mukristiano atuike mundu wa gweterera. Mundu wa gwika atia? Wa gweterera. Mwalimu patient ithitio gweterera. Mundu wa gwika atia? Wa gweterera. Ti mundu wa kuhikika. Ugeterera. Oko ni mwenzako, oko ni kindu wagite, eterera no hoe Ngai ni egwika atia? Ni egukuhe. Na ni kuri andu, kuri mundu wothe tutuike andu a gweterera. Undu ucio ungi turaririkanio muthi ni uhoro wa gukena. Uhoro wa ki? Mukristiano agirirwo gukorwo e mundu wa gukena. Tigo ciothe ona ugiuka kanitha werwo uine no gutembania iromo. Werwo kwi muhothi no gutembania iromo. Werwo kwi wira wa Ngai urenda kurutwo no kunegena. Turerwo atiriri tugie na ki? Na gikeno. Tugie na ki? Na gikeno ni tondu Jesu Kristo ni atureheire gikeno kiria gitari muthia. Gikeno kiria ithuĩ tugutura tukenate. Ono muthi turaririkania tukorwo turi andu a gukena. No turaririkanio atiriri ati uhoro wa kuhoya. Uhoro wa kuhoya no muhaka tukorwo turi ahoi Ngai. Tukorwo turi andu mekumenya ati kuhoya no kuo tungituma tugairwo
igai rĩa wendo wa Mwathani. Mũini wa rwĩmbo akaina atĩrĩrĩ, kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo wa Mwathani. Ĩni Mwathani agocwo atĩ kũhoya nĩkuo kũngĩtũma tũgaĩrwo ũthamaki wa Mwathani. Twakĩona atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa Paulo arĩ na kanitha ũcio wa Athesalonike, nĩ atũmire mũndũ ũgwĩtwo Thomas nĩgetha athiĩ na mbere kũmaruta. Athiĩ na mbere kũmaruta nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, andũ acio meciragia matuĩka akristiano matigũcoka gũkua. Matuĩka akristiano matirĩhũragwo na mahiga nĩ Gentiles. Matirĩhũragwo na mahiga nĩ Ayahudi arĩa metĩkĩtie Judaism. Matikaga irio, matikaga thayũ, matikaga gĩkeno. Rĩu no mũhaka mangĩathire na kũrutwo atĩ thĩinĩ wa gwĩtĩkĩra Mwathani na gũtwarithia ũhoro wa Mwathani hena thogora, na thogora ũrĩa mekũrĩha nĩ makaheo kĩheo. Amwe nĩ mathiaga makaigua ĩti-itherũ tondũ niĩ ndĩratuĩkire mũkristiano rĩ, na ndĩrerwo Jesũ ũyũ nĩwe ũgiragia andũ makue rĩ, nĩwe ũgiragia andũ mahũte rĩ, nĩwe ũgiragia andũ mone thayũ rĩ, magĩe na thayũ rĩ, nĩwe ũtũmaga thayũ ũingĩhe rĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Mũkristiano ũrerwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩratuĩkire mũkristiano nĩwetĩkĩrire kũgerera ũritũ ũrĩa Mwathani witũ agereire. Hakuna cha bure. Ũritũ ũcio no mũhaka ũgerere, na ũtongoretio kana Roho Mũtheru thĩinĩ waku nĩ ũkũhota maũndũ macio mothe. Nĩkĩo Mwathani ũmũthĩ aratũririkania atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ ũmũthĩ ta Kristiano nĩ tũkũgerera moritũ. Tũtigecirie twatuĩka akristiano irio cirĩ tũkoraga ũrĩrĩ-inĩ, nguo cia kwĩhumba cirĩ tũkoraga o kũrĩa tũraikara, mbũri na ng'ombe cirĩ tũkoraga o kũrĩa tũraikara. Aca, nĩ ũrute wĩra. Ona Mwathani Yesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa okire nĩ arutire wĩra. Ngai ũrĩa mũtũmbi twĩragwo arutire wĩra mĩthenya 6, wa mũgwanja agĩka atĩa? Akĩhurũka. Ũguo nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ithuĩ nĩ kũririkanio tũraririkanio atĩrĩrĩ, atĩ no mũhaka tũkorwo tũrĩ akũruta wĩra na kwĩrutĩra maũndũ-inĩ mothe marĩa Mwathani aratwatha. Mũrutwo wa Mwathani Paulo ndahunjagia nĩgetha agĩe ngumo, ndahunjagia nĩgetha aheo mbeca, ndahunjagia nĩgetha atuĩke wa kũmenyeka, ndahunjagia nĩgetha we anenehio kana atuĩke wa kũmenyeka makĩria. No rĩrĩ, ahunjagia nĩgetha rĩrĩ andũ mahonoke, andũ metĩkĩre Mwathani, na andũ metĩkĩre gũikara maica mega.
na gutire hindi ahithiriirie undu no riku etaga mehia ithuĩ akristiano turerwo twĩte mehia kĩ twĩte mehia kĩ mehia twĩte mehia okorwo nĩ njuko nĩ mehia okorwo nĩ ũici nĩ mehia okorwo nĩ ũtharia nĩ mehia na nĩakinyĩte handũ ha kwĩnyihia o ta ciana twana tũkoragwo tũ very innocent agatuĩka mũndũ wa kwĩnyihia nĩgetha akinye level ĩrĩa twana tũkoragwo kana nĩ mũĩ wega gũtirĩ kũndũ gatangĩfit tũrakĩrwo atĩrĩrĩ ithuĩ twĩnyihie ta ciana no kwĩnyihia ti gũtuĩka twatuĩka ciana no nĩgetha tũkinyĩre level ya andũ othe tũkinyĩre level ya gĩtonga ta ahunjia a kiugo kĩa Ngai tũkinyĩre level ya mũthĩni tũkinyĩre level ya mũrwaru tũkinyĩre level ona ya arĩa matendaga kũigua kiugo kĩa Ngai tũkinyĩrĩre kũrĩa andũ othe yani tũthiĩ level ĩrĩa ya gũkinyĩra andũ othe na Mwathani Jesu nĩatuonetie ũhoro ũcio wa kwĩnyihia na tũkĩheana kiugo kĩa Ngai akristiano ende turerwo tũgĩe na ũcamba tũgĩe na kĩ na ũcamba ũhoro wa Ngai ndũrĩ itherũ ũhoro wa kũhunjia ndũrĩ itherũ turerwo nĩ ũhoro ũkwenda ũkorwo wĩna ũcamba wĩ ti ũhoro wa gwetherera ũtonga ti ũhoro wa gwetherera ngumo ti ũhoro wa gwetherera atĩ ũmũthĩ nĩhunjirie wega aca turerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩtũgĩe na ũcamba tũtuĩke enyihia na tũtuĩke a gwĩtĩkĩra marĩa mothe tũkũgerera twĩna ũrĩa ũratũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Paulo ona agereire moritũ macio nĩahotire gũtoria na ithuĩ ta kristiano turerwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru aingĩra thĩinĩ witũ nĩgũtũkwĩra hinya ũngĩ hinya ũtahanaine na mahinya ma gũkũ thĩ hinya wa kũhota gũtoria marĩa mothe shaitani angĩũka gũtũgeria namo he maũndũ mana tũraririkanio ũmũthĩ ta kristiano tũkerwo atĩrĩrĩ andũ a hĩndĩ ĩyo arĩa manyariraga arĩa matuĩka a kristiano nĩmetigagĩra magetigĩra mũkoiga atĩrĩrĩ aya metĩkĩra Christianity metĩkĩra ũhoro wa Mwathani Jesu nĩmegũtherema makĩria ũthũ ũkanjĩrĩria hau no taguo ũmũthĩ twĩna makanitha maingĩ twĩna kĩ twĩna makanitha maingĩ twĩna Presbyterian twĩna Catholic twĩna Living Water twĩna Deliverance macio makanitha mothe no kiugo nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ kũrĩ Presbyteria atangĩaria na Catholic nĩ kũrĩ Catholic atangĩaria na Presbyteria example twĩna ũhoro wa natharĩ ĩhangenia a Catholic amwe matingĩarĩria a Presbyterian ona kũrega mathiĩ hau makagĩa na hĩndĩ ĩrĩa mena ũndũ maracemania naguo
Rolei Paulo aroiga warie ma uhujie kiugo kia ma na warie uria kwagiriire. Rolei ati ni undu wa ndini o toguo turarikanio uhoro wa hindi iyo a Thessalonike akristiano aria matuikite akristiano manyariragwo ni undu ni ma join Christianity. Undu wa keri meciragia kana Ayahudi moigaga Jesu ni munabii wa maheni. Umuthe ni kuri akristiano tacio maigaga ahunjia ni ahunjia a maheni. Ungikorwo uri umwe wacio urarwo ore wangu ndurathi iguru, tondu muhunjia wa kiugo kia Ngai, muhunjia wa kiugo kiria kiega ahunjagia nigetha tuone mawega. Nikio akristiano mageragira uritu ucio, na ono muthe no turagerera uritu ucio ta akristiano ni tondu wa riri wata kuona muhunjia arugama haria mbere wanjirie gucunga hindi iyo tondu thakame yaku nake ri no cio uraheana kiugo ri ndimatanagia ithe tiguo kuga kwiragwo ndimatanagia riu kwanjirie gucunga ki o hau no ni urathi iguru ta mukristiano no ngorathi iguru ndungithi iguru o toguo Ayahudi makinyite ihinda makona uria watuika mukristiano ati arumireire munabii wa nduma. Yesu Kristo ndari munabii wa nduma, ndari munabii wa maheni. Ni utumite tukorwo twi muoyo nginya ihinda riri, ni utumite tuikare twi muoyo. Tugacoka tukaririkanio atiriri namba 3 ati andu acio manyariraga akristiano ni tondu ni monaga ithe mutu ya ateti, ithe mutine na ateti guku. Muteti angiona he handu uramwenjera egutwarana nawe nginya kuria uguthie. No taguo hindi iyo politician a hindi iyo monaga ati hindi iria akristiano magia na followers ingi kana Jesu kana uhoro wa Jesu ahunjagio ri, andu acio mangiatuikire ni megutuika na gikundi kinene ri, makona maundu maria mahetwo thiini wa thirikari ni ya Roma kana utongoria wao makona ni urathukio guku twina thayu tondu politician aitu ni metigite Ngai na ni moyo tutituikaga akristiano nigetha tutithukie unene wao. Mwathani agocwo. Uguo ni kuona ati ithuĩ twina thayu, kuona ati politicians aitu umuthi ni moyo Christianity, it is the true religion. Ni uhoro uria mwega wa gutuma onao me politicians mathie iguru. No hindi iyo acio hindi iyo ni mari na guoya makonaga ati andu aya maragia na arumiriri aingi uu ri ona position iria twina cio cia thirikari-ini ni mekuoya. Uhoro wa kana mari na mwitio, Ayahudi acio mari na mwitio ni undu wa ki to maigaga we are the chosen people. Ithuĩ nĩ ithuĩ tuthuretwo no nĩ Ngai. Mationaga kwĩ mu Gentile
matiendaga kũmũigua, moigaga o nĩo mathuurĩtwo nĩ Ngai na anybody else ti mũthure nĩ Ngai. Ũmũthĩ Akristiano tũraringanio atĩrĩrĩ atĩ in Kenya we are 45 tribes. Na 45 tribes acio rĩ, ithuothe nĩ tũthuurĩtwo nĩ Ngai. No Ayahudi monaga tondũ ona ũyũ atĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũthuure marĩ na mwĩtĩo, Akristiano tũrerwo tũtige kũgĩa na mwĩtĩo, tũtuĩke andũ a kũmenya atĩ ona kabira icio ingĩ ciothe thĩinĩ wa Kenya, ona thĩinĩ wa thĩ ciothe nĩ cina wĩyathi wa gũkorwo cigũkũ thĩ. Twĩna ũhoro wa colonization, mũthũngũ na mũndũ mũirũ, nĩ gwakinyĩte handũ atĩ mũthũngũ akaiguaga we nĩwe superior gũkĩra mũndũ mũirũ, mũndũ mũirũ nĩ inferior. But today we are reminded, Mwathani aratũririkania atĩrĩrĩ, mwĩtĩo ũcio wa Ayahudi nĩ wakinyĩte handũ wa kũnyarira arĩa maratuĩka Christians. Na ithuĩ ũmũthĩ tũraririkanio atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa gũtua andũ arĩa angĩ inferior hatirĩ space thĩinĩ wa Mwathani. Either nĩ mũthĩni kana nĩ gĩtonga, either nĩ kĩonje, ithuothe we are being told we are in the same level. Don't be proud ati wĩna ũtonga. Don't be proud ati nĩ ũthomete mũno. Don't be proud ati we nĩ wonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mũthenya. We are being reminded ati acio manyariraga Akristiano rĩ, nĩ ũndũ wa kuona ati nĩo mathuurĩtwo rĩ, ũmũthĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, tũraririkanio atĩrĩrĩ ati all of us we are chosen. The choice is yours. We niwe ũgũthuura mwena ũrĩa ũgũthiĩ. Ũgũthuura mwena wa gũthiĩ kũrĩ Mwathani kana ũgũthuura mwena wa gũthiĩ gwĩ Shaitani. We have only two places, either heaven or hell. Who is the commander of hell? No mũnene wa hell. Jokeriai. No mũnene wa hell no. Nĩ Shaitani. Ithe tiguo. Hell, Shaitani niwe commander wakuo. Heaven, commander wakuo nĩ Ngai. Shaitani etuaga commander wa gũkũ thĩ. Agatuĩka commander wa gũkũ thĩ. Agatuĩka commander wa gũkũgiria we ũthiĩ kanitha. Agatuĩka commander wa we kũrumaga andũ arĩa angĩ. Agatuĩka commander wa gũkũroria njohi-inĩ. Agatuĩka commander wa gũgũtwara ũmaraya-inĩ. Agatuĩka commander wa we kũhatĩka mĩhaka ya andũ arĩa angĩ. Tũrerwo Mwathani ũmũthĩ tũraheo only one choice. Ati Shaitani etuaga akaiga gũkũ thĩ. Corinthians, 1 Corinthians 4:4. 1 Corinthians 4:4. Nĩho Shaitani etuaga akaiga gũkũ thĩ. 1 Corinthians 4:4. No rĩrĩ, Ngai no ũmwe tu. Ngai no ũmwe tu, tũtirĩ na Ngai erĩ. No cio nĩwe commander kana nĩwe wa gũtwerekeria
uturo wa tene na tene tuture tukenaga, tuture tukenete. Niwe uguthura mwena uria uguthie. Okorwo ukwenda ukomandwo ni shaitani iri, tathoma Ephesians 2 muhari wa keri. Ephesians 2 muhari wa keri. Ati shaitani ndari kiena guku thi. No, ndari kiene ku iguru, ona guku thi ndari kiene. No wendire guikara hakuhi nake nigetha ugiture thina-ini, uture agutungomanetie, uture maisha matari na no turo mwega. Kituthome undu wa mahitia ona mehia manyu maria mwaruma nagirira namo ona mbere kuringana na uria utuire gwikago mahinda maya turi, ona uria uhoro wa munene uria wina hinya riera-ini utarie, o roho ucio utavanagia maundu make riu thiini wa andu a ruciaro ruria ruremu. Mwathani agocwo. No komanda wa uremi iti shaitani, etiguo komanda wa uremi ni shaitani. Uthure kurumirira komanda wa uremi kana uthure kurumirira Ngai uria utuheaga maundu maria mega na maria mama na maria ma kihoto na maria tuguturira ithui nigetha tukona muoyo wa tene na tene. Tondu Mwathani witu araturikania ati no tumurumirire nigetha tugie na muoyo wa tene na tene. Riu ni haku we na nie turumirire kiugo kia Ngai. Ngai ndaratuthaitha wewe muhunjia, wewe mukristiano, turerwo ni mutungwo Paulo ati uhoro wa kuhithagirira mehia, uhoro wa kwiraga andu o uria marenda nigetha makene, turerwo tutigane naguo. Twire andu ma, twire andu kihoto kiria kiho. Oko ni wehia ni wehia, oko ni weka wega ni weka wega. Mithiire itu Mwathani ni ande tucenjie, tutuike andu a gwika maundu mega, tutuike andu mate guthura andu aria angi, andu mekuona andu aria angi ti andu. O toguo Ayahudi monaga aria matuika akristiano kana aria marumirira Jesu Kristo matiari na kiene, no kwi Ngai nio mari athure. Mwathani witu agocwo. Kiugo giathire kuri andu othe, akristiano makinyarirwo, matianogire kuhunjia kiugo kia Ngai, magithie ona kuria kwarurite muno matekunoga, niguo turarikanio na ithuĩ tutuike andu mena ucamba, andu mekwira andu ma. Tondu thino ithukite ni undu wa kuhithirira mehia, ni undu wa kurega kwaria ma, ni undu wa gwika maundu maria magiriire, ni undu wa kurega kwira andu uhoro wa ma. Mutumwo Paulo ndumuriri iyo aratuhe umuthi kuririkanio, turaririkanio ithuĩ ta kanitha wa Kambui nigetha tutuike andu a kurathimwo na tutuike andu megukorwo
mena wĩrĩgĩrĩro wa muoyo wa tene na tene. Twakĩrwo atĩrĩrĩ, andũ rutai wĩra ũtanatuka. Ona tuthiĩte wega nĩ thengio nĩ kiugo kĩu twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Kĩrĩkanĩro ciugo ciumĩte Bible-inĩ nĩcio itũheaga energy na hinya wa gũtũhotana maũgwati marĩa tũcemanagia namo. Kiugo gĩatwĩra atĩ tũikare tũrĩ andũ active, twende kũruta wĩra, na twaruta wĩra tũkagĩa na patience, twahoya Ngai tũgeterera atũhingĩrie marĩa twamũhoya, na tũikarage tũrĩ akenu, tũgateithanagia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu tũkinyĩte o mũico wa gĩthomo gitũ.